Ni itunda riria aingi monaga rihana ria githaka matakumenya ni thahabu matuko-ini maya turi amwe makirita nathi kana mboka. Itũra-inĩ rĩa Barigito Gatũndũ ya rũgongo, Rafael Mũnyoroku akoretwo ũrĩmi-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩrĩ rĩu. Na rĩciria rĩakwa rĩa gwĩciria kũrĩma nathi ici nĩ gũthiĩ ndathire handũ ngĩkora mũndũ arĩmĩte, ndarora ngĩona nathi ĩno ti ya kawaida andũ mahandaga gĩthaka-inĩ, nĩ nathi ĩna quality njega. Ngĩhoya rĩciria rĩkiuma hau akĩhe mbegũ, ngĩũka ngĩhanda, na rĩu mũthemba ũyũ tarĩu ũrona ndĩ naguo wĩtagwo Cape Golden Gooseberry, nĩ mũthemba wa kuma kũrĩa South Africa, nĩguo wĩtagwo Cape. Mũnyoroku augĩte atĩ itunda rĩrĩ rĩkũraga kwa ihinda rĩa mĩeri 6 na kũrĩa rĩtabataraga maũndũ maingĩ ta bataraitha kana kũhũrwo ndawa. Na kũhũthĩra mbia ndũhũthagĩra mbia, tondũ no mbegũ ti kĩndũ kĩhũragwo ndawa, wahanda thutha wa mĩeri 6 ũgakorwo wambĩtie kũgetha, na mũrĩmĩre waguo mũhandĩre waguo nĩ ũkoragwo na maita merĩ, nĩ ũhandaga mbegũ kana ũkahanda katini. No ũtue katini ici ũrona gũkũ mũgũnda, ũtue gũthecereria, wathecereria no ĩkuma mĩri na mbia gũgĩkũra. Ũrĩmi wa itunda rĩrĩ rũteithĩtie o Mũnyoroku tu amu nĩ ahotete kwandĩka andũ 3 mũgũnda-inĩ wake, ona warĩa maugĩte nĩ magucĩrĩirio na njĩra nene nĩ ũrĩmi wa nathi. Tondũ ũrĩmi ũyũ nĩ ũrĩmi ũtarĩ seasonal, nĩ kĩndũ anytime nĩ kĩraciara, gĩtirĩ atĩ gĩciaraga Januari kana gĩciaraga December kana gĩciaraga rĩ. O hĩndĩ yothe nĩ ũratua matunda na hĩndĩ ciothe kĩna kĩro, na nĩ kĩndũ kĩhotaga kũ resist mĩrimũ. Mĩrimũ atĩ tũngiuga mũrimũ ũrĩa ũra-affect ũrĩmi ũyũ. Na nĩ tuonaga nĩ mwega tondũ wĩ mbeca, tondũ nĩguo tũrĩaga rĩrĩa tũraũrĩma, na noguo tũnyuaga, na noguo tũigĩte gũkũ. Na no gũkorwo ũreyũria thoko ya itunda rĩrĩ ĩkoragwo kũna rĩgũragwo atĩa? Thoko ya kinya tutwaraga kũrĩa city market kana high range. Season ĩno tũtingĩaga gũkorwo tũgũtua kĩndũ kiro 800 nginya 1000. 800 nginya 1000 ũgĩkũra maita na kiro tũrĩa tũragũrĩrwo kwa ihinda rĩrĩ ciringi 400, wĩ mũndũ wa mathabu nĩ akamenya nĩ mbia cigana gũkĩona ikiura nĩ ithire. Gũkĩrĩ ũguo marathingata mbeũ njĩthĩ arĩa magĩte mĩeke ya mawĩra kũhĩmbĩria ũrĩmi ũyũ nĩguo makorwo magĩtwarithia mĩtũrĩre yao na mbere. Nyitĩte thĩ atarĩ na wĩra, arauga ndarĩ na wĩra, wĩra wĩkuo. Tondũ mũndũ ũcio no ũkaona tarũ akorwo nĩ gũkũ atue anjie gũtua no nĩ kuona ciringi, na handũ ha mũgũnda wao mereria rĩ, kaba athiĩ ku arĩme ahande egwetera thikũ nini, ona ndegũkorwo akĩmenya atĩ nĩ etereire agĩcikua kore nĩ ciĩkĩte atĩ anjie gũtua anjie kuona mbeca ciake. Rĩrĩa ũkuona itunda rĩrĩ hakuhĩ nawe, menya ũcio nĩ mweke mũnene mũno wa biacara ũkomeire na ũmenye ũrĩa ũngĩũrutithia wĩra. Ngĩribotera Inooro TV kuma Barigito Gatũndũ ya rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.